kanitha wa State House Ruto ndetikitio ni Ngai gwaka kanitha ucio na ti kuria ye muru wira ucio kanitha ucio ri uhetwo Gikuyu nikio Israeli no ngithie thiini wa katiba ya iria yari ya mbere tutanandika eno ri yandikirwo Lancaster House kuria England yoigire ruri wiathi wa bũrũri wa Kenya ri wetio ni ndũrĩrĩ ciothe frontline kana ring leader ri kana mutongoria wa gucaria wiathi ucio ri ni Mũgĩkũyũ uguo kuikaine Mũgĩkũyũ niwe waheirwo wiathi uyu na ahirwo to ni amenyekire ni ahoyaga Ngai na ni ari kigongona na kwina kigongona giki guku atungatagi na gitumi kia muthungu aheane mundu ucio wiathi ni acekie mundu ucio kana niwe uria we wina kigongona na agioka na rithathi akirugamia mukurino niranyita akihurwo rithathi uguo mucingo agithia rithathi itakumuhutia ona emwe muthungu ucio akirio Land Rover ni athungu agithio nake America ono muthi tukimenyaga kana athire kuragwo kana athire gutwarwo na kututio tutiwe agicoka agithia kimenya o niwe mwene kigongona na nikio gituma one oriyo wewe wa muhirigo uriku wiruri ruku Gikuyu muhirigo uriku Mumbui ndiragutawia ndirakura Mumbui haha thiini wa Israeli ni hizo twahirwo ha akoragwo emu Juda ndirakwirire riu ri kigongona kiikaine thiini wa bũrũri wa Kenya ri na thi yothe ri kiria kieruhirio Promised Tribe ri thiini wa Promised Land ri na Promised Country ri ni Mũgĩkũyũ riu ri ni undu wa Gĩkũyũ kwaga kwimenya ri na kwa gwita ukwo ri nikirona kwina njuiga cioka cikakungira nako yakungira guku na igacoka igetia hinya wa thirikari makahana ta mareka na githuri nigetha meke nigetha uthamaki wa ngoma ndukae guthia tondu ni hinda ria uthamaki wa ngoma ukinye hindi yaguo uthi na ngoma tuthithie na riri ti undu muhuthu hena meciria re guku igumumakia tondu andu aya ri matiacaria ho agency hati ndu mwikitwo hena thugunditwo na thugundu eyo ri Ngai ni atu tutiahe kumaka ona nduri ici ciothe ciatuguthukira ciatuika atia no maricaya tondu ukaragia ki wakaragia mugambo wa Ngai na ukaria kinyume kia Ngai angwa wina nganja ri thie Isaia 8 wambiri murimi wa 9 ni ndatukwira no horo cia rota mai igatuthie Isaia 8 muhari wa 9 tuthie na mbere Isaia 8 muhari wa 9 iriga atiriri na Joel ndunathoma no guthoma ni guthoma inyue andu a nduriri cokanirirai na no mukuharaganio no murihagana haya marihagana tu inyue mabururi ma kuraya tategai matu na no mukuhurwo atie kwariria hau tawihotorei kurwa eni tawihotorei andu acio nigo mabangite na no mukuhurwo na no marita muru acio marenda maraturutira uru wothe na maratuika ciiko ici mano marita muru ni Ngai na ti ndroiga tondu hinda ni ikinyite hindi ya Ngai arie na makona tari hinda maturanagio riate tene oma muhari wa 10 uruga atiriri thondekai mibango no ndikumanira no ndikumanira mungiaria na mugambo umwe mugambo ucio ndukuhinga mwacio mothe mareka makungire Israeli riri urona tondu rikungire hatie kwariria Ayahudi makungirwo ni ithui ni gukorwo Ngai ari hamwe na ithui hatie kwariria andu matige kumaka bata ne makinye kiongie cia Ngai mamenyerere matikegwatie thahu na kirumi na mugiro na marumie uthingu no uhoro wa ma na marumie ciugo cia Ngai na ndumi ciake uria Ngai renda oma mariko mino meriga atiri na riri mwathani ni aganirie na hinya muno ndikarumirire mitugo iria andu aya marumagirira akinjira atiri utanakiria hau ri die kanwo na bare mwira turahurwo ni Ngai ithuĩ Gĩkũyũ ri tutuikite akurumira nduri ndeto iya ciao mareka niguo
tugekora tureka kinyume na uria ngai atatwathite aria matekuhurwo ri tukegayamba bara ndukananyitanire na andu aya mibango-ini yao miuru ona ndugetigire maundu maria metigagira kana umake urakimaki uriki Mwathani we mwene hinya wothe nowe urituaga mutheru nowe wiki wagirirwo ni gwitigira na nowe wiki ungikumakia maandiko tigara macio waiganira ndaiganira andu a Kenya maragia na ihoru riaki tondu ndirona andu othe manyitirwo ni guoya manyititwo ni guoya ni undu uria riu thaici maundu mahana bata ni riri nima andu matige kuthiururuka kigongona kiria tondu riri marathiururuka makarahura bara gathoma Joeli igiri alright mwiroi no tuthiite wega miciya no urathie na mbere na gukorwo ugithoma maundu maria turagithie na mbere na gukirwo ni mutungatiri wa Joeli igiri ni kwambiriria o hau imwe iriga atiriri huhai karumbeta kuu Zayuni na undu wa kahora mitugo ria andu acio mareka ri ndrona ni karumbeta maratuhuira kambara getwarie biu nyarari ni ona andu acio matumbirie munungo wa mbara buru biu thoma huhai king'ora kuu kirima-ini giakwa githeru matihuhite mahuhite andu othe a bururi wa Juda ni mainaine muthenya wa Mwathani ni uroka na wi hakuhi ngithikiririe riu ambui muthikiririe wega biu muthenya wa Ngai ni uroka na ni ukuhiriirie mwaga gucoka wira-ini wa Ngai anjirithi mwire mucoke wira-ini ambui ni nyumitago muhiga wa Juda mucoke murute wira uria Ngai amwathite haria mwakinyitie muthie na mbere mwaga gwika uguo ri Ngai ni aroka muthenya ucio ni muthenya wi nduma na kieha hatie kwariria kiundu kiria kiekire bururi wa Kenya ni nduma mukuona muthenya mwa kuingira kwagiriire uri matu na gibii gitumanu urenda guthondeka ndurathie kuona kibii ni kwagia muthenya mugima nyarari ke twarie ndurathie kuona ni kwagia kibii bururi wa Kenya tuma na nduma ya kibii icio ni ndeto ciumite kuri Ngai kibii kiu kiroiga atiriri kwina ugwati werekeire bururi wa Kenya undu gukugia ndu na bururi wa Kenya umenya atiriri kugia nduma bururi wa Kenya ri Kenya ikoragwo ituitwo ni Ngai thio thiothe bururi wa Kenya ungikubwana uhingicane uiguaga andu aya angi ni mahurwo na heni na ngwa na ithingithia na mbura nene na matuika na kibunga yungi hana ugu mbutu nene ya ngigi na iri na hinya ni iroka na undu are kahora ndwirigita kuigua ngigi guku ni ko hari na ngigi itirai kuhende akora nyingi muno icio no ngukwira kiria kiatumite ciuke gutire kuonekana na gutikonekana ingi tayo thutha wayo thutha twarikia gukore Ngai ekwenda ri iundu icio tuticoka guciona ri iroka ihana ota nduma ihumbirite irima ndwaiguire andu makiuga haria ciageraga hanaga tari itu riiru itu tari itu riiru ni undu wa nyingi ucio ni undu muonete na muraigua niguo na ndukoti kundu kungi maundu macio marerehwo nigetha mumenye wega atiri bururi wa Kenya ni mutu na ni kuyu na niki ni atia Ngai akoragwo akirina kundu guku na ithi irathi ikianangaga ota mwaki ndunaigua ciatonya mucere-ini kirinyaga na kuria kungi moiga mbua thia na igoka irathi ikianangaga ota mwaki na igoka ikiungururagia ota ruririmbi rwa mwaki na kuria ngiramionire haha irakoragwo indunita andu aici ciaku niguo na kuria irathie bururi uhana o mugunda wa Edeni no na kuria iroima ni weru mutheri andu ara kahora Sudan ri na Kenya ri ni kuriku kwi weru ucio munene Yetu Sudan niguo kwi bururi wa weru mutheri ndrona ciroka mundu hana ta Edeni Kenya ri niki gutire wenda heho ikuo wenda riua ikuo wenda weru ikuo wenda kuria kuriku kwina maundu mothe mekuo gutire kindu ona kimwe ihana ota mbarathi irathie ihanyukite ota mbarathi cia mbara mururumo wacio no ta wa ngari cia mbarathi twarie ma nuona ata ciagwaga asa
haria ciageraga uguo ri ndwaiguaga ni kimurumo kimugambo kia iragerera irima iguru ikirugarugaga na ikigambaga ota mwaki ugucina mahuti thikirie riu ciarikia kuharukio kuma na iguru ri cigeragio kirima iguru kiria kiamure niguo kia Ngai igathi niguo ni njira kuga atia ciina undu ciaheana wataukamba irathie cibangite wega ota mbutu nene ya ita ihariirie kurua nuona hata cia hurunjuki ciathia ci hamwe nyitanite utakiriga wa andu maraciona igiuka makanyitwo ni kieha na mothio mothe magatuka na ti maheni iratharikira ota mbutu ya ita ya hau tondu tikae guthukia mathaa ndikae kuninwo ndeka cia kuhe andu mĩria niguo na tukirikiria no horo cio ri guthie na mbere baadaye na tukirikiria he uhoro ucio ri ni ndona haha mbere haria twambiriria twirwo tuhuhe karumbeta ni tondu muthenya wa Mwathani ni uracoka hena mutungatiri wigueta muno uikaine ta etagwo Owuor Bishop Owuor agikorwo Dr. David Owuor exactly na ni arakorirwo akiheana ndumiriri arauga ati thigathira mweri 2 itakigana ni horo wa mweri ukite wa kanana niguo thigathira na tugithoma maandiko wega mutungatiri twiragwo muthenya ucio gutire mundu ona umwe uwi muthenya wa thi guthira muthenya wa Mwathani gucoka na riu wacoka waigua ati mweri 2 mweri uyu tukite wa kanana thi ni irathira reke ngucokerie nwaigua ucio ni aria na wake aragurire hindi maraukite atuiria anyori cia andu riu kwa ni hanite ndumiri nyingi muno ungithikia social media nyingi ri nira ikuotete maundu mamwe mamrandiraria maharanio mahetwo uhoro muroreri wa Gikuyu Fifa Media ni Castro uguo reriu ni Dr. David Owuor wandike hari na karamu gatune ni maheni ni maheni kulurira hau ukurire ni mahe na tutio na ndugata cia Ngai tutiukite kubingana uria mundu aguragirio horo niguo no ni ndire aritirwo station imwe ta Gikuyu TV Gikuyu television kwagia corona anabii mararatha mauga Ngai ni oka kunina thi na murimu wa corona mwirire ona gimakiendia migunda na ria gimakiendia maundu manene niguo ici ni saini cia Ngai aratuhe no ni murerwo na ihenya muno mucenjie katiba na mukaje watho ucio murayuria wa kigombona kia ngoma mweherie na rumera kwa rumena atumia na mucoke mwandike watho wa uthamaki wa gutura tene na tene ningumuhe uria njiritwo ni Ngai ndimwire gacira karia mukwira nigetha muone uthamaki ucio wa tene na tene utakamugia ringi na muriheagwo mutongoria muthamaki wa bururi toria Israeli maheagwo ni Ngai tene miaka itu ya tene tondu Ngai ndaroraga kiuga aroraga miaka ona ngithoma Biblia ni ukora kwina thamaki mathanaga miaka 12 na iri mundu ucio ni atia oi tondu andu cibati arumira miaka na uge wa mundu ucio mararumira maguta maria mena mundu uriku mena mundu ucio thirikari makamebangaga maikarire maguta macio to nimo maguta maya na kigongona kia Ngai no lazima na uthamaki wa Ngai ni okuragia ndagucokeria ni wanjokeria na asante sana na riu ni undu wa mathaa itakuria marigugo nda tukorwo tukiingira thini wa ndumiriri ya muthenya wa umuthi iria yatuma uke muthenya wa umuthi macio no matemo tukorange macio no matemo yes Ngai na ndima kore mangai ni mangai okay yeah riu mwirori wa station na muthikiria riu thikiria uria ndumiriri ihana yatuma njuke umuthi ni kuona nyonete iguru ria hinguka ndangete iguru ngiona kirima kiu ri gukiharuruka kindu kihana ubira ya kwiriria ngiona ni thi uria thi hana ndonete ubira igicorwo ithi yothe ngiona ni thi ya harukio ithi yothe gicoka ngiona ngathi ya turuma irima riu kuria iguru thini wa ngathi iria ri ngiona mundu aharuka okite anyitite kibau kiandikitwo KANU no anyita kiandikitwo KANU akinjira kibau giki ri ni kibau kiria kiinamanirio nikio muhuritwo ni Ngai ni tondu wa kweherera
kiama kiria kina mwihitwa na irekaniro kiria kiehitire na ikinywa muma na ikihitira kigongona kia bururi na uthamaki na kiria kiamukire wiyathi na ikiamukira bururi na wiyathi na nikio mweherei mukehera kigongona-ini na mukehera kiama-ini kiria kiene buru toria Paulo ehereire kiama kia Areopago agikora mbara-ini tondu athiagiaria maundu mataringanice na kwagiriire agikora ni anyitwo ni punishment na kirwarie mathire mariku ri mathire mati mundu ngituriria ni kiturarihio ni Ngai yes uguo ri Ngai akiaria akiuga na ni thiku nini muno na tikimia githiru Ngai aritia kuiga tucokie kiama gia KANU wira-ini nawe Uhuru wa Kenyatta ri ndirerwo nguririkanie ciugo iria Ngai akwirire ugitiga kiama gia KANU Ngai akwirire atiriri woe giti gia ciama gia kiama gia KANU utigirire mundu witagwo Gideon wa Moi wambe utigane na kiama kiu wi uthio gateithie Kibaki wira tondu ehatikaini na ni angetheirwo ni andu a nduriri na wi murathime tondu wathikire no gitiga kiama gia KANU no gikora Kibaki ugithie guteithia Kibaki wira na bururi ukigia na mawega na tha na mutata gutindikana kindu kiria njiritwo ndimwire ni ati mutigeke campaign na kiama gia KANU gitari kiriukie tondu ni giakui campaign ici cia githurano giki kia mwaka wa 2027 KANU kiama kia KANU kiambe kiriukio na ngirwo wega muno kiama gia KANU kioragirwo Ikamba haya na kioragirwo utuku ni Raila mena Kibaki na Kibaki ni kwirwo erirwo ni Raila ni ndetikira gugutunyanira uthamaki kuma kwi Moi no nae no ukanire kigongona no kame kiama gia KANU makirara makinyea Njogo akihitithagio mwihitwa ni aruka ni akiama ni akigeka ni akiruma ni agikana mari kigongona ri tondu igongona ritari riega na Ngai tugo oigite ri Kibaki endie gukwira njira akiinuka na akigwa agicoka uka kunyita uthamaki ri anyitire mundu munikangu magu ndiraria maheni uhoro ucio ri ti uhoro wakwa nyiki ni uhoro uikaine ni andu ingi a bururi uguo ri ona mangienda uira ri ti aku aria mekire magongona macio ri mathie morio ni Kibaki wahurukie kwina memuo ni undu ucio ri Uhuru ukerwa atiriri wambe wike igongona ria kuriukia kiama kiriku o Njogo icio cimangeire to mangeire Njogo iku Uhuru ni ariho acha ndariho koguo niwo ubatie gukorwa kiriukia ni ubatie gukorwa kiriukia tondu gitumi kia igongona riu ri ni Kibaki ni arikia ku defect akiuma kiama-ini gia KANU agitonya thini wa kiama kia DP riu arahitio mihitwa atiri thini wa kiama gia KANU no ni waigua aria ni mamenyire mundu aturite ariona mwihitwa wa kiama gia KANU niguo mendaga kwamba gutharia ni makiamba mukigutharia ni wanyita ni undu ucio ri nikio arabatara na igongona riu ndikuritangathira andu a media-ini ha social media-ini tondu andu a mugwa hari ri maraigua ndumiriri magateng'era kuri athamaki magacitia mbeca nigetha makanengerwo magathi mageka kinyume na uria Ngai oigite igongona riu riha ta mutongoria umwe tondu njina itambara kugweta athi akihenia munene University ya Garissa kuri Mandera ni kuringwo na bomu uthie uhe mbeca thie njike igongona kuu ndikuri akiheo mbia akiria thukuru gitwa yakiringirwo kandu uyu uguo ni aringirwo aheni andu acio mamaheni ri kira kiatuma ne atongoria wagitorio ni horo tondu handu ha guka kuria grassroots ri kuria mboco-ini gutucitaga ri aikarite haria giti-ini arakorwo no mundu wa wothe uri muona akahenio kahingicika ni hekubatara ri we mundu wangi nari ni ungenetie to maundu maingi to na he horo ni Ngai ri maingi ni uhingitie nukathi no kahingwa kahingia no ni hari maria marabatarania muno megie kigongona kia bururi na kiama giki gia KANU ri urerwo ehitithirio na Njogo 10 cietagwo Njogo 10 njuru muigana wa mihiriga kenda muihuru akumithirio
mihiriga yothe ya Gikuyu kenda muyu uguo igongona rĩa kũringa mũhĩga wa Gikuyu ri nĩ rĩarutirwo ikamba rĩa kũhehenja mũhĩga ũrĩkũ rũrĩrĩ rũrĩkũ na nĩ ũrona rũhĩnjĩkĩte kana ndũrarwona kuma hau ri he igongona ciahandĩtwo nĩ Moi cia kũgeka Israeli na kĩmwe gĩgwitũ Gatũndũ Moi amenya Gatũndũ nĩ yaragia kĩongo kĩmwe ri athire akĩhanda kĩgongona gĩa kũringithania Gatũndũ mũthio matikaraga makaria kĩmwe makaria akaiguithania mathiathiaga mũkora nĩ mahurunjũka kĩgongona kĩu kĩahandirwo wabici-inĩ ya KANũ haha nja nĩ mũtĩ wahandirwo wa mwiri nĩ Moi mũtĩ ũcio ndũngĩmunywo nĩ mũndũ ta niĩ kana tawe no ũmunyirwo nĩ maguta ma mũthama tondũ nĩ mũthamaki wahandire na rĩrĩ ũkũnyuo nĩ rũkũ nĩ hĩndĩ Ngai acoketie na atũcoketie maguta-inĩ na ũthamaki wake witũ na nĩkĩo ũraigua mũnene ũgĩkwa rĩuga gũtirĩ hĩndĩ ũracoka ũthamaki ũrĩkũ nĩ arabatara mũmenye atĩrĩrĩ andũ matige kuona ta twĩ campaign tũreka ithuĩ tũtiĩkaga campaign thiĩ na nĩ ndĩroigire haha mũndũ ndarere kĩng'otore gĩake gĩa campaign oke ona kabanga kombe ndĩmũrĩhe thiĩ ndareka ngara-inĩ mũthenya ona ũmwe na ti kũrĩa ciĩngĩru nĩ njega no cingĩũkĩra gacaka kagĩrĩ nĩ njega thikĩrĩria rĩu haha wa mbere kĩama gĩkĩ gĩa KANũ rĩ nĩkĩo kĩna magongona marĩa makoniĩ kĩgongona kĩa bũrũri wake na mbeca cia kĩgongona gĩkĩ rĩ ti cia mũndũ athiaga kanitha wake tu arute oiga nĩ ũthiaga kanitha iki kũrĩa ona kanitha ũcio ona ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ gĩgũcokia thutha tondũ nĩ ũgwakwo kanitha mũnene ũguo rĩ Wanjikũ kana raia wa Kenya nĩ arĩtĩkagĩrio gũthiĩ gũthomagĩra kanitha kũu na kũrĩa athiaga nĩ wega kũria menda kũmenya rĩ mpangilio kĩgongona gĩkĩ kĩa bũrũri witũ wa Kenya na thĩ yothe rĩ harĩ ũrĩa kĩbangĩtwo gĩothe na strategy ciacio nĩ matige gũtũhĩrĩra maũndũ tondũ nĩ maigua kwĩna maũndũ megiĩ kĩgongona kĩu matengatengerage nĩ matũhe mweke tondũ na ithuĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa mokire gũtwakĩra makanitha macio ma EDPC Gatorika kũrĩa kũngĩ tũtianamoria tondũ nĩ ũteithio matũteithagia na ndio ihinda rĩrĩ tondũ ihinda ritũ rĩa kũheo ihinda rĩa kũrũgamĩrĩria Ngai kĩgongona gitũ rĩ matigane na ithuĩ harĩ ũrĩa Ngai atwĩrĩte tũrũgamie kĩgongo ndionire president hwaĩ news-inĩ akiuga atĩrĩrĩ andũ mararega president ake kanitha na nĩ mamwĩtaga agathiĩ harambĩ makĩenda gwaka kanitha ciao narigwo kĩu no kĩũria tondũ gwĩ kanitha citũ nĩguo na kanitha icio citũ rĩ nĩ foreign churches cia kuma na kũnene na tũtingĩaga ĩyo nĩ development njega no kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩ kĩgongona kĩna maũndũ makĩo gĩtekũbatara gũtongorio gĩkũbatara gĩtongorie kĩo kĩenyewe tondũ bũrũri ũyũ ũthũkĩte handũ ha gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa Ngai rĩ nĩ ithuĩ twetongoririe tukiura njĩra na twetongoria rĩ twekorie ũrĩa wokire gũkũ mbere arĩ we Shaitani nĩwe tũtongore na nĩwe ũrendwo acoke na thutha rĩu nĩwona ũthamaki wona tũrathamaki bũrũri ti ũthamaki wa mũthamaki wa bũrũri ũcio twagĩrĩirwo gũkorwo agĩtwatha twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtongorio tũgĩathwo nĩ mũthĩnjĩri mũnene mũtũmwo mũnabi na mũthĩnjĩri nake mũthĩnjĩri ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũtongoria twagĩrĩirwo gũtongorio nĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro nĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩ rĩgĩtongorio rĩ rĩkagĩrwo gatagatĩ ga atungatĩri athĩnjĩri atũmana na thiĩ na ithandũkũ gatagatĩ nao aira nao methu rĩ gatagatĩ nakĩo kĩbebero nĩkĩo bendera mbere nayo stage 3 rĩ nĩ thigari na gũthoitha na turumbeta rĩu ũmũthĩ ũndigagwo atĩrĩrĩ andũ mathiaga kĩharo gũthoithĩra kĩ mũthamaki wa bũrũri no atuĩke ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro no atuĩke kĩgongona no rĩrĩ he harĩa ahereirwo harĩa hahithirwo nĩ mũkoroni hahithirwo nĩ andũ arĩa mokire ũgeni gũkũ magĩtũkunĩkania makĩhe ndume ĩyo twathoma nawe nĩ twathoma ndume ĩyo nayo ndume ĩyo nĩyo Ngai ũkĩte kweheria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha Kenya ĩgĩe ũtheri ĩcangarũrũkire thĩ yo mũkerwo atĩrĩrĩ kĩama gĩa KANũ rĩ kana thirikari ĩrĩa ĩrathwo nĩ ũthamaki wa Uhuru rĩ na Mũisiraeli rĩ nĩo mathĩtwo gũkorwo makĩrũgamia kĩgongona nĩo mathĩtwo gũkorwo magĩka mathiko ma kĩmathi officially mathiko ma state mathiko ma Kenyatta mathiko ma
biũ wako koinange wa biũ mathiko ma Waiyaki wa hinga na arĩa angĩ marũmĩrĩire. Kuma hau rĩ, kĩama gĩa KANU rĩ nĩkĩo kĩna compensation ya indo cia mau na indo cia mau rĩ, acio mathiaga makĩheaga andũ atĩ ciringi 200 mahenie andũ mau rĩ, inyuĩ mwahenio mũtikanorie mũndũ, nĩ marĩtwa manyu marendwo nĩgetha mũmaneane mũhane nĩ mwanengerwo indo, arĩa matigwo magĩtia indo cianyu marĩe, inyuĩ mũkorwo nĩ kũhakwo mũrahakwo maguta ma nyama itigwĩkĩrĩrwo nĩ nyama ici mwera mahĩndĩ. Na kuma hau rĩ, nĩ tũĩkaine mĩgũnda ĩrĩa mau maheagwo igana atĩa na mbeca cigana atĩa na marĩhi maigana atĩa, no ticio ithuĩ itũmĩte tũkorwo twĩ mau-inĩ. Ithuĩ twĩ hau nĩ tondũ wa kĩgongona, indo icio nĩcio kĩgongona nĩkĩo kĩenya maũndũ mothe. Ũguo rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte wone ngurubu icio igĩtinĩkanga ũguo rĩ, tondũ maigua ndĩkoragwo gwetwo mbeca rĩ, magateng'era tondũ maicirie wa kũrĩa nyama na mbeca na mbia nĩguo makora manyita mbeca nake na andũ arĩa maramatongoria tondũ nĩ athamaki na nĩ andũ ũgĩ makamenya gĩkuũ nĩ kĩendete mbeca na mĩgũnda, mũgetĩrwo mbeca mũgekora nĩ mwaria haki, nĩ mwatonya nĩ mwora raini, mwambe mũmenye korwo ũmũthĩ ũyũ nĩ hĩndĩ wĩyathi ũracario rĩ, ai ona ũkĩoneka no hinya, tondũ andũ manyotire nĩ mbia. Maithe maitũ matiahakagwo, ona niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩratũmwo nĩ maithe maitũ ndĩ kahĩĩ kanini ngeragwo thũngũ icigete mũno gĩthiĩ thiume twĩre kũrĩa maukire rĩ, andũ acio matiarũmagĩra ihaki na mbia, korwo nĩ ũmũthĩ wĩyathi ũracario ndũngĩonekete. No rĩrĩ, ũguo nĩguo mũrendwo, niĩ ta rĩu ũguo mbeca icio ona cia ũratigania gwaka State House kũrĩa rĩ, ticio cia mbere. Ũguo waigua nganĩtio rĩ, noguo aneanĩte ndeherwo kũrĩa milioni 60 mũkũrwe wa Nyagathanga, tondũ twathĩtwo twambe tũthiĩ kũrĩa, twambe tũtherie gĩikaro na tũcoke tũrĩanĩre, tũikare thĩ, tũharũkane, tũheranĩre mehia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũrũgamie kĩgongona twĩ haha, na tũcoke tũbange ũhoro wa kwĩriga ciaini ya mũkũrwe wa Nyagathanga. Mũgwa harĩ Gĩkũyũ ta niĩ rĩ, magĩtonya kwĩ mũndũ ũrĩkũ agĩthiĩ akĩmera ta thiĩ mũnjũrie atĩrĩrĩ, nĩ egwĩtĩkĩra tũmũnengere ciringi milioni 60 cia sherehe icio, tondũ nĩ ndabangĩte budget ya ndegwa nĩ cigana cikũrĩo na ndũrũme na njũgũ na njĩĩ ciothe ũguo. Akĩmenya ũrĩa warehire riboti ĩyo rĩ, ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, ũndũ ũcio ndingĩmenya tiga hihi tũthire ihoya tũmenye kana mbeca icio nĩ njagĩrĩru. Ona itarĩkĩtie kwaria nake rĩ, nĩ mũgambo waharũrũkire, ngĩrwo ndĩmere Isiraeli yake, gĩikaro gĩake gĩa Isiraeli gĩtikũrĩanĩrwo na andũ a ndũrĩrĩ. Isiraeli yakwa ti thĩni. Ũguo ũmwĩre oe mbeca ciake acokie arũmĩrĩre kĩrĩkanĩro kĩa rũĩ rwao ũrĩa angĩyamathĩ, na nĩguo nderirwo ndĩmenye atĩrĩrĩ, na ciaini ĩno ya mũkũrwe wa Nyagathanga rĩ, ndĩgacoke gũtonya andũ a ndũrĩrĩ, nĩ ciaini theru tondũ maratonya makamĩtha. Na inyuĩ andũ a mũkũrwe wa Nyagathanga mũthikĩrĩrie wega mũno, Ngai oigĩte wega mũno na mũthikĩrĩrie wega mũno, kũu nĩkuo kĩhumo gitũ ithuothe. Ngai arĩtie akoiga kuma rĩu arĩa makuhĩrĩirie mũkũrwe wa Nyagathanga maikare meharĩirie kweherera mũgũnda ũcio. Inyuĩ na inyuĩ andũ a thirikari, Uhuru ũikare wĩharĩirie kũrĩha andũ a mũkũrwe wa Nyagathanga mbeca compensation cia arĩa makuhĩrĩirie ciaini ĩrĩkũ, tondũ mũgũnda ũcio Ngai oigĩte warame ũkinye ĩka igana rĩrĩ rĩmwe, nĩgetha mathingira macio mũrathiĩ mũnyitanĩtie ta ngima mũkĩrĩa mũgũnda wa Gĩkũyũ gitũ mũgĩtia ĩka 4 nĩ gũthira ũrathira, marĩte wothe makanina ũtigarĩte ĩka cigana, na warĩtwo nĩ maithe manakũrĩa tene matiramenya. Na Mwangi wa Iria Ngai akũrathime tondũ waigua kau nĩ gĩagũthiĩ nĩ gĩakũninũkio, nĩ wateng'erire kũ na ũkĩriga ona ng'ondu igĩte mahiga ĩ, na ũgĩkĩra kĩhingo ĩ, ũgĩrĩire gũtũmenyerera ĩ gũtigae kũhagũkana. Na kuma rĩu rĩ, mũmenye atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ Ngai okĩte gũtũhithũrĩria maũndũ marĩa mothe matũrĩte hitho-inĩ, marĩa oigire nĩ aigĩire andũ ake, maũndũ matarĩ maiguo nĩ mũndũ, matarĩ mamenywo nĩ mũndũ, na matarĩ mecirio nĩ mũndũ, marĩa rĩu Ngai atũigĩire, marĩa rĩu okĩte gũtũrehere rĩu. Ũguo kuma rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndamwĩra. Wa kerĩ,
nie he hindi Ngai anjirie riu nduri mundu riu nduri mundu we wionage wi muno nduri mu na kuma umuthi ni ndagutua ndurumia igongona uguo nie hakwa ngiruta ndurumiri ya Ngai ndikorwo ndina guoya to guti hindi Ngai ataginduta igongona ndagika o yothe murero atiriri Ruto ni aharirie mbara ya mishinga ya bururi wa Kenya oigite ndekwehera giti-ini no muhakerwo na ngoni ndekwehera no guthio muno guthio mutitu bare turike aroiga ndekwehera giti-ini nginya miaka yake 10 ithire niguo aroiga na riri Ngai oigite ihinda riake ni thiru ndumiriri twaheanire Gatundu Stadium mweri 27 mweri wa 5 mwaka wa 2022 na tukirwo twatonya miaka-ini iria Ngai atwiraga twaingira tukaingira miaka 5 ya ruo na thina ni nyamaro miaka igakua andu a Ngai aingi muno miaka bururi ugakua andu aingi muno na minyamaro mingi muno na maruo maingi muno ni atia mutonete riu tonete mbari yothe na utogo wataririo horo wigi Michigan turonire akiuga ati riu andu mathie kururungana marathagwo kuguru ni inyua arera kuguru no kuria oigite maninwo andu aya andu aitu taririkanai nie ndirahitha ni tutige guthakirwo muthako ni andu atatu Gachagua na Raila na Ruto aigana o ni muthako nyitu turi andu atatu matuhingicagia uguo ungi guguthi mwena yaku ri ni guthii ukore Youth for Kanu 1992 ukore haria Kibaki enda akuragirwo ni Ruto na wone ngari yothe yahurio ici ciothe igithia ono muthi ngari ungi njuria no guria yaneirwo u na no irathii bara muthi uyu uguo nie ndiaragia ndeto cia gucariria nie to ti undu ndinaguo nie ndina batara uteti nie ndina batara gite ndinakuo nie kwanja ndeto ici cia kigongona ndeto cia kigongona na cia mau na cia wiathi na bururi na oro wa magurio nie ndatunyirwo migunda ngingatwo ni andu aitu ngingatwo gwitu mucina ngingatwo mutumia na ciana nie ngomaga kanitha-ini thimiti-ini ni kwirwo ni andu aitu ndigana ndeto cigamenya ndingihota gucitia nie to ni Ngai wanyamurire nie na ndiyo ngarikia atia nie nikio kiatumire ngwire nduri wamenya ground ciakwa uri ukomenye nie riu ndagika-ini ino ngomaga thimiti-ini na ti gwakwa ni kanyumba mwene nginjira niwe na riu gwakwa ndugukoma ngomenja no riri ingika atia na Ngai aigirie thi moko-ini makwa ni nie ndaheanie ndumiriri ya giti gia Prime Minister ruri wa TNA uhoro wa kigongona uhoro wa mau governing council inyitane na mune macio mothe agitana no uhoro wa county government kuma local government ndagika-ini ino inyua atongoria muthii muharirie ciuma cia bendera ya county government ni iraharurukire no ti muthamaki wikuo ugucuria ki ni hari na uria igongona ria kumiria kioneki kiu itagwo launching ya county no ngamukimu akimika ndingirekirwo tondu kibebero kiu kia bandero ndiraharukite kana kanjuma tiena bendera yao riu kibebero kia county government gitirai kiharuku ni hindi kiharukite na gitingo mutongoria reke ngwire atongoria he maundu mangi me hitho-ini tigai kwenda tukaragiria maundu ma hitho cia mucii guku social media-ini tondu no turininwo ni thu iriku ni na riri thu icio ri nicio Ngai atunengerie ituike arata itu na magitwira atiri tutongoragie nduri icio ciothe na thayu na wendani no ngimoria gutire uru ona umangiuga manona matongoretio ni Muikuyu gweta umwe gweta makabila yote maburi nduri ciothe ri ni hamanona magitwarwo kinyume ni Muikuyu ona ri maragia mauga abadhari Kikuyu kama tunaongoza na Kikuyu mambo inakuwa niguo marauga riu ri mundu wangina witikire thikari no vangirwo ni Ngai na nie ri Ngai ni arakarite tondu turaturie mau maraturie metagwo terrorist ni Kibaki ura macokirie mucii andu age maretagwo terrorist ni Kibaki ura macokirie mucii manyitanite na Uhuru Uhuru aikia gwetera kiama gehera kiama gia kana acoka gwikwi Kibaki kungihoteka atia kwagia na
kiungano gya gikuo gigwitwo thai ni terrorist kwagia Mungiki ni terrorist konya hatinda kuiguikana kwagia ciama icio ciothe ri gutuikaga ni terrorist bona tutiri na terrorist cia Mbaruhia kana cia Njaruo kana cia Muikamba kana cia mundu wingi ni mwiyuragia kira gituma wone mwatu akumurikwo mumurika utari bara ni murabatara kumenya ni gacira kari kumukugera kai muhitiirie Ngai atia na maria muhitiirie Ngai ri no muramenya mucoke na muhingie uria kwagiriire ni tondu riri bururi uyu wina kirumi na wina kirumi ri andu mendaga kwirina kirumi na irumi ri ti kuria nyama ni habataraga angora hena kaundu kare kwacua we kwacua kaundu kau kehere uru cio wehere na ikaniro iria ciagiriire na andu ngo matiamenya horo ri watari ri ni moke maturie horo aya twino horo tumae horo haya tukurigwo ri twite Ngai atwire to Ngai ni muheani woho riu hata kuona mundu ena mangu ndoi mangu macio muimire ku na hena gacira karia angio mangu mathira ango ni ikuta icio ango ni mirimu teno urona ya cancer ya macukari ya pressure ingi cio ko ciumanite na magongo na mami ci na ringi magongo na mangai ringi ni mwitano uria Ngai agwitite ukarega ukirikiria ndiona mathaa maitu ni mathira mutungatiri gwenda ugikorwo ukiariria taringi president wakorwo kiuga ati gutigakorwo na githurano agikorwo kiama gia KANU kio igakorwo kana campaign oiga cigakorwo gigikwo na kiama gia KANU koguo kiambiririe gicokio wambe ukiariria mundu wikaine ta Uhuru ukimwire horo ucio igani ubati gukorwo agicokia na ona president Ruto ukimwaririe hari uguo ni tondu ni iguaga ukimwire hihi uria agibati gwika na ndaika igiri. Sorry, excuse me please. Wambere our acting president William Samoei Arap Ruto tuti na uru nawe kwaja tukwendete muno na ni wendete Gikuyu muno na ati handu na utiganisho murahana tamena kaudani ciana ni tiramenya ni ata mareka ri ni tukwendete muno no ri twakwihoya witikire tukurumira ndumiriri cia Ngai tondu ndumiriri cia Ngai ri ni cigutuma tuke uria kwagiriire na nduraingatwo wira-ini no ni makinya maria Ngai atwirite tukwire ugerere ha nigetha urathimwo na andu aku marathimwo na buru aku urathimwo ti ati urerwo ehere buru-ini tondu aria tuguthuire ithio turarumira makinya ma Ngai ona Uhuru we mwene ri arerwo wega muno aga gucokia Njaruo arageria kuria kwi Njaruo ararehere muri uri Ngai aroiga uthamaki wa keri ndagacokia kuri ambui ringi tene ango matigucokia mururi ucio kundu kuriku to magitaro matiratarwo family ya Kenyatta maratarwo wirurirwa Israeli Gikuyu giothe niguo ruhitiirie Ngai na ciugo icio ri njoke kwi mundu wangina dikana maira turutire bururi unawe na thimu ona riu ndaka ino na mbero ihaya thimu na yingi ngwira ni kuharuka ciarukaga ndikwenda gutira ngiuga maundu maingi muno ni maundu maria mothe tututite wira nawe kuri aria manakwira ugiuka ukihenio ugithio kiheana migunda ukiheana makari aroti macemanitie kiharo maikuhingisha maikuonia maikwira nio mena kioniki kia kigongona wa morio horo ukimahingisha ukimera maikuhingisha ukimera ndugutharia wira ucokanio ni Ngai ni ukumahesa kwita gisasa yumathiite igatukana ucio gakorwo ndwari na gituma kia kuria kigongona gucokete kumenyeka thutha uyu no riri wira ucio ndungiruteka tondu ni urituhira muno ri na nie ndiheagwo mbeca ni mundu ri na ndiheagwo mbeca ni andu ri wira ni ukinyite handu wako moko-ini maku na moko-ini ma thirikari tondu Ngai ni ari na iria aturite aigite cia kigongona giki na cia thirikari na cingiaga Ngai ni aheanite maundu kuria guothe gukugererwo wira utuike ni mukinyaniru na ni ugwitikirika na ambia menye atiri ni weterio ni maburu macio mangi nigetha muhimahingirie kirikano na mumeruhiria kirikano na muno makiria ri please ona Netanyahu akirwa kuria ararua ri utumane oke tuikare twaranirie no coke utumanire bari ya Haile Selassie kuria Ethiopia tuke tuikare twaranirie tondu hena uria Ngai atwirite ithi ni tuyu Israeli tuyu na andu tuyu ni ariku tuikare thi nigetha tumenye ya tukubanga wira wa Ngai no ya kongora kienge gikurugama no ri yikano na makongora magiro mekwa no ria uthamaki uka no ria ithandu kuria kiro igucoka na nigetha muhorererie bururi mauru mari mothe ma no mwarumirira mauru macio Ngai atwirite guti undu umwe urihingicana na riri
kwina andu aingi mareita maritwo makiuga nio atongoria atumwo anabii athigiria kiongoria kia bũrũri wa Kenya ndungata cia Ngai tutiukite kuwira guku kana kugucaniria tondu o mundu he ria ahetwo ni Ngai mundu aute ria ahetwo ni Ngai tondu wira wa Ngai nugo kiurithanagia mundu aheagwo ria arutitwo ni Ngai agatwara ria arutitwo ni Ngai ni undu ucio ngira andu marahurana ri hena umwe utari Ngai uguo ni wega o mundu akinyukie makinya na agira gaciakaria Ngai amuhete na amwathigi na amwirite ekwira nigetha ithuothe tugie na thayu na ciugo icio ni hari na igongona riria rirabatarania mbere ya maundu mothe nanyita na igongona riu ri ringicario wega ri tiga ni ndiuka gukwa igongona riu muthenya riho ri maandiko-ini ri Israeli riria rigucoka kuohithania kunyitania andu aya na inyue athuri a kiama kia mathai bũrũri thai rũrĩrĩ thai mwitikire tu tuhe andu aitu kirira tutie kumahitha tondu marora ni ndu wa andu akwa kuheo kirira twagia na mahinda ma gucemania ri rekei tukaheaga andu ayo ohoro magakunuka meciria to tariu uguo urona anake icio maroimira ri korwo ni kuri no horo wa kumaiguithia wega ri no merwo gacira kau ri tiko karia kageragwo no ni magerete tondu hindi ni kinyite Ngai amarahu na inyu muraruma Maina Njenga uria watongoragia kiama kia Mungiki no ria tongoragia andu acio nie mwene ri nderitwo wega ati andu acio hari ungi makora makieria ka makira ka makinyua ri ni kuraga muragaga mundu nie ni ndirari kwa Maina Njenga ni na ndirakora andu acio aingi uguo no ria meragwo tigo ndiramoni ndarire kuikirema ngiangi inuka na kiembeca na nginuka nacio na ngitiga ndamuhoera na ciro arari naguo urathira na andu acio matihana uria makuagwo na nyambe ndimwihe utekumuhitha andu a bũrũri wa Kenya andu aria marathukia bũrũri maroka makiitaga andu a Mungiki na ti Mungiki nigetha Gikuyu na ciama icio ciitagwo agema na mau na thai ici cinunge kwage cama no ni materrorist macio rona imwana ciacario cia guthie kuhura anake amaruka agency kandura moni mahetwo thimbu na miuthi aguthie kuhuraga anake acio urakora anake maraho ni thirikari na makahurunda ile hakitwo ndaia no ithiite igathie kanungia ciama cia Muikuyu igatika mau ni terrorist ni kinungu thai ni nungu igema ni nungu Gikute ni nungu Mungiki ni nungu kari haha gwatuikia ati Muikuyu aikara eka undu wake ri ni anunga ni ndi campaign direka no ndira kumwira atiri mungiona mbara icio ciothe cioka yuko uguo ri mucoke magono menye niki muhitiirie Ngai nigetha muhingirie Ngai uria kwagiriire mbara ethi Ngai amurathime. Thank you so much ndake na muno mutungatiri mwathani akurathime biu na ni ndiamenya no tugiethana o ringi na ringi na ni twakiigua ndumiriri ni yakinya riu ni o mundu haria aigua ni ahutio ri akimenye uria gwika na tukiririkania mwiroreri ati watwira tukururire na ndemwa nene na karamu karangi mutune mwerigire gutire thira no korwo ni bomu marenda gutura matikira thiothe akiriguo mwerigire kogwo thi ndirathira andu maikare gutire mundu wirira thi gathira andu ndiona ameteire muno ngina ngona kuria nende icio kinya makiuga munakumbuka date 2 August dunia inaisha kwi horo wa kurota na kioneki na mugambo na kuri maharu mwaigua tani riu ndimirie yu kuria kurahanikire kurambia kuya na ihuo uhone muno na hewa nyingi ndiretwo toro ni ngwira ri gwitwo ndiretwo toro ndirahingura maitho ndiona iguru ni yahinguka kwagia utheri urahinguka utheri ucio uraharukia kihiga kiana mubira urari horona yare hwa kwindona ti mubira ni thi urieha iguru kuroima ngathi iratiruma thi iriku uracoka kuroima mundu aroima iguru aroka namba uria andikitwo kanu araheaga uhoro arahe na ararikia na arahe maundu maingi muno maria andu igadi video takumbura gukuma ni social media ni mangi mehitho-ini nyingi muno makonie ruri rwa Israeli rwa giku mundu angina riu ni hindi kinyite kuhiriria na nigo kuhiririe riu ti hinda ya kubangira uhoro thimu-ini kana social media-ini ni hinda ya guikara thi tuguranirie tumenya tukubanga bũrũri wa Kenya
na inyuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ ndĩrarehirwo riboti yanyu nĩ tũgũcemania na mũndũ ũyũ tũracemanĩtie nake tũbange maũndũ merĩ matatũ na mũndirikane mũno na mũndirikane bũrũri na ti niĩ gatinda ho kana ti niĩ wa mbere kwa no kangĩ na no gũgũka ngĩ no harĩ hereirwo ihinda rĩa wĩra ũyũ rĩ mũnyite mbaru na mũnyite moko tũnyitane tũhote gũtwara wĩra ũyũ mbere na ũmenye kĩgongona kĩa bũrũri wa Kenya gĩa thĩ yothe gĩkĩ ndĩraheana ũhoro wa kĩheani ũhoro wakĩo rĩ kĩratongorio nĩ mũtũmwo mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai manyitanĩire na acio angĩ othe atũmwo na anabii na athĩnjĩri na atirĩria bũrũri na arutani na nĩo marĩhota kũhe kĩgongona kĩa ũndũire direction tondũ kĩgongona kĩa ũndũire nakĩo rĩ nĩ kĩhithĩirwo hitho kwĩna andũ maruta magongona ma ũndũire na mũtũrĩre wa ũragũri wa kũroga na kũnina andũ arĩa na kũrĩ maruta na ũndũire wa Ũgĩkũyũ Roho Mũtheru nĩyo ũheanaga magongona marĩa makoniĩ ũndũire ũrĩa kwagĩrĩire na ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa kwagĩrĩire na ciugo icio rĩ maririkania namba yaku mũtungatĩri yes nĩ ũndũ ũcio reke rĩu ngũhe namba yakwa na nĩgetha ũngĩkĩenda ndoima mĩtambo-inĩ tũkĩaranĩria na gũtuĩka nĩ ũgũcoka wĩkĩrwo screen-inĩ namba ya WhatsApp nĩ 0707 45 3 4 mũico njokere rĩngĩ kĩnoti mũgwanja 4 0707 45 3 4 mũico ya kamũngũrio karĩa kamũtoragwo ta ngwatĩ nĩ 0724 016 963 kĩnoti mũgwanja 2 4 kĩnoti 1 6 9 6 Ngai amũrathime Ngai amũrathime Ngai amũrathime shalom shalom Shalom, shalom. Thank you mũno mwĩroreri, hau nĩho twakorwo tũgĩkinyia mũthia gĩikaro gitũ ũmũthĩ na mũtungatĩri wa Joel kuma kũndũ kũĩkaine ta Gatũndũ. Nĩ mwakĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa twaheo, o mũndũ nĩ athikĩrĩrie hake na o ikinya gũkorwo agĩka ũrĩa abatiĩ na nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩikara wega. Ngũririkanie niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na tuma na mũndũ ũĩkaine ta Timo Castro wa kũrĩa gwa Castro Media. Till next time, bye bye. Bye.